Cia mwanya mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru. Nĩ njokagia ngatho mũno kuona atĩ nĩ wĩtĩkagĩra kũnyitanĩra nani o mũthenya wa Njuma cihanda thinacara nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũmũrĩke ũhoro wa kahũa. Kahũa nĩ mũmera ũmwe ũkoretwo ũgĩkũrio bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kuma mĩaka mĩingĩ, na mũmera wa kahũa rĩ, rita rĩa mbere warehirwo nĩ miceni kana missionaries mwaka wa 1896 kana mwaka wa 1896. Mũmera ũyũ rĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩkũrio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na andũ magakorwo makĩnyua kahũa karĩa gakiumanaga na mũmera ũyũ wa kahũa. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda tũmũrĩke mũmera ũyũ na makĩria ma mũno rĩ, tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, kũrĩ na ikundi ikoragwo cirĩ kuo cikoragwo cikĩramata ũhoro wa kahũa, na kwĩna gĩkundi kĩmwe gĩtagwo Alliance of Women in Coffee. Gĩkundi gĩkĩ rĩ, gĩkoragwo gĩgĩteithĩrĩria mũno andũ kana atumia kũnyitana na nĩgetha makahota kuoya kahũa kao na magakenderia magakendia na njĩra atĩ gũtirĩ hihi na brokers kana ũndũ ta ũcio, na nĩgetha makorwo magĩteithĩka na ũhoro wa kahũa. Na ndikwaria mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũnyaka mũnene mũno, nĩ tondũ ndĩna mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Alliance of Women in Coffee, ũrĩa nĩwe mũgeni witũ wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkĩmũgeithia na agĩtũgeithie ithuĩ tũrĩ eroreri na atwĩre atĩrĩrĩ, etagwo atĩa, we nũ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ rĩ, nũ na ateithagia andũ atĩa. Karibu sana mũgeni wetu wa leo. Halo. Kwerwo atĩa? Kwega biũ. Geithĩka mũno. Nĩ kwega mũno. Tũrenda atĩrĩrĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa, nĩgetha mwĩroreri witũ rĩ, onake akĩmenye. Thank you. Mũthenya wa ũmũthĩ ha marĩtwa njĩtagwo Margaret Wanjikũ Mĩthamo na nĩ niĩ mũnene wa gĩkundi kĩmwe gĩkĩrĩtwo Alliance of Women in Coffee. Thĩinĩ wa Kenya twĩna Alliance of Women in Coffee, gĩkundi kĩrĩa ngoretwo ngĩtongoria as the chairperson. Na gĩkundi gĩkĩ gĩkoragwo kĩnyitanĩire na ikundi iria ingĩ thĩinĩ wa thĩ, ikundi 22, nayo ĩĩtaga International Women Coffee Alliance. Thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩrũmbũria mũno na maũndũ ma ũrĩmi, na nĩ tũĩ wega thĩinĩ wa Kenya kahũa gakoretwo gakĩrĩmwo mũno nĩ athuri, no andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mĩgũnda, thĩinĩ wa factory na thĩinĩ wa iganda ciothe iria ikonainie kahũa, tũkoraga the largest percentage nĩ atumia. No atumia matirĩ makinya andũ megũkorwo makĩrũmbũrio thĩinĩ wa kahũa, na nĩkĩo gĩkundi kĩa International Women Coffee Alliance kana Association kĩathondekirwo, na nĩgetha kĩhote gũkorwo gĩgĩteithĩrĩria atumia mahote gũkorwo magĩ take their space. Thĩinĩ wa Kenya gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩa introducirwo mwaka wa 2009, na nĩgetha kĩ introduce thĩinĩ wa mwaka wa 2009, nĩ tũĩ nĩ twagĩire na katiba njerũ kana nĩ twagĩire na the new constitution, na nayo nĩ yakoretwo ĩkĩarĩria ũhoro wa one third gender representation in all sectors. Na twarora thĩinĩ wa kahũa, sector ciothe cia kahũa, hatirĩ handũ tuonaga one third or even a third or even the two third ya atumia, na nĩ kĩarĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo tũgĩthondeka kĩama kĩa Alliance of Women in Coffee. Area ĩrĩa ĩngĩ yatũmire kĩama gĩkĩ gĩthondekwo nĩ gũkorwo kuma mĩaka ĩyo twerwo nĩ mwaria witũ, kahũa kambĩrĩirie in 1893, koguo maũndũ mothe ma kahũa makoretwo magĩ focus na arũme kana athuri, tondũ nĩo the sole owners of coffee. Guoka maũndũ ma training, maũndũ ma marketing, maũndũ ma ku access even funds, atumia magakorwo matirahota ku access. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, hihi atĩ arũme kana atumia nĩo marakorwo mũno manakorwo mũno makĩruta wĩra mĩgũnda-inĩ, no gwakinya nĩ ha kũgayana kĩgĩna rĩ, kana mbeca ciatua gũcoka rĩ, ikarĩngĩ mũno gũcokerera atumia, athuri makĩingĩra magĩthiĩ makĩoya mbeca na makorwo makĩiga na njĩra ya atumia nĩ meherio, kana gũthiaga atĩa, gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa? Thĩinĩ wa maũndũ ma kĩgĩna kana maũndũ ma kahũa na revenue ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeneratwo thĩinĩ wa kahũa, tũtingiuga mũno athuri makoretwo makĩoya, no kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ atumia matikoretwo makĩ-involve thĩinĩ wa decision iria ikoretwo ikĩmĩkwo, tondũ maita maingĩ mandibaga kuma family nginya family. Ũgakora hena family mbia nĩ iroka, nĩ marahota kũgayana, hena family ĩngĩ matangĩhota kũgayana, hena family ĩngĩ mũthuri onakorwo nĩ aroya mbia icio nĩ arahota gũtika activities cia mũciĩ. But thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ Focus itũ mũno ti mbia iria iroka ũtuĩke nĩcio ũraneo, no tũrenda mũtumia atuĩke empowered na information, nĩgetha wĩra ũrĩa wothe araruta thĩinĩ wa kahũa nĩ arahota kũmenya atĩ ndaruta wĩra ũyũ wĩna returns ici, nĩ arahota kũbangĩra rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ, no ti kũrutaga wĩra blindly. Nĩ ũthire thĩinĩ wa mũgũnda wa kahũa, ndwĩcua kana ciana nĩ ikarĩrwo thukuru, ni kama kubahatisha. Koguo tũtirenda mũtumia akorwo nĩ kubahatisha, no ena ũgĩ wa kũigana ũrĩa ũngĩhota kũmũtũma gũtũma akorwo akĩgĩa na plan yake njega. Nĩ ũndũ mwega. Nyambe ngũrie kana ngũcokie thutha tu hanini rĩ, harĩ ũhoro wa kũrĩma kahũa rĩ, kahũa nĩ tũĩ nĩ karĩmagwo mĩena ngũrani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ta mĩena ĩrĩkũ hihi we wanakorwo hihi nĩ wanarĩma kahũa? Nĩ mĩena ĩrĩkũ thĩinĩ wa Kenya tũngiuga atĩ kahũa rĩ karĩmagwo kũna na kũna na kũna, na nĩkĩ kĩngĩtũma twĩkĩrĩre mũmera wa kahũa na twage gwĩkĩrĩra mũmera ũngĩ? Ta rĩu thĩinĩ wa nĩ icigo irĩkũ tũngiuga ici nĩcio icigo iria cirĩmagwo kahũa thĩinĩ wa Kenya? Okay. Niĩ njiarĩirwo thĩinĩ wa matũra marĩa kahũa gakoretwo gagĩkũrio. Maũndũ mothe makwa, no njuge focus ĩrĩa nene mũno yokerete revenue kana mbia ikoretwo ikiumana na kahũa. Koguo thĩinĩ wa kahũa kana ũrĩmi wa kahũa in Kenya kana thĩinĩ wa Kenya, tũkoragwo na zone igĩrĩ. Hena zone ĩrĩa twĩtaga traditional, the traditional coffee growing zone, na nĩyo yambĩrĩirie kahũa in 1893, na nĩyo twĩtaga East of the Rift. Thĩinĩ wa East of the Rift twĩna Central Kenya, Mount Kenya region yothe ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa East of the Rift. Then ena the newly emerging coffee growing zones, na nĩcio ciĩ thĩinĩ wa West of the Rift. Mũkaigua kwĩna kahũa ke Bungoma, kwĩna kahũa ke Trans Nzoia, but kahũa karĩa gakoretwo gagĩkũrio thĩinĩ wa Bungoma na Trans Nzoia ti kahũa ka 1893. Nĩ andũ arĩa marageria kwĩ adapt kũringana na ũrĩa climate change ĩrathiĩ, tondũ nĩ ũndũ wa climate change ũrakora kũndũ kũrĩa gwakoretwo kwĩnayo throughout, temperatures ithiĩte igũrũ. Igũcenjia. Koguo nĩ irahota kũ accommodate growth ya new crops, na kahũa gagakorwo ge kamwe ga thĩinĩ wa the new crops. Thĩinĩ wa the traditional zones, kahũa nĩ gakoretwo gekuo, nĩ gakoretwo gagĩkũra wega, na atumia nĩ makoretwo makĩruta wĩra wega, no nĩ ũndũ wa nginya population nayo mĩgũnda nayo ĩthiĩte thĩ. Koguo ũgakora kinya ona andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa East of the Rift na mena that passion ya gũkũria kahũa, aingĩ nĩ manjĩtie gũthamĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa West of the Rift, nĩgetha mahote kwakwaya mĩgũnda, mahote gũkorwo magĩkũria kahũa. Wow, nĩ ũndũ mwega. Kahũa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, kwĩragwo kwĩ mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu nĩ twanathoma tũgakĩigua kwĩ Arabica na kwĩ nĩ ĩtagwo Robusta. Haya, kahũa mĩthemba ĩno yerĩ rĩ, kũringana na ũrĩa mũthomithagia arĩmi kana atumia mũno rĩ, thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Alliance of Women in, I mean, Alliance of Women in Coffee rĩ, nĩ kũrĩ ngũrani ya kahũa gaka mĩthemba ĩno yerĩ hihi kũringana na kahũa karĩa mwĩraga andũ magĩkorwo makĩrora? Okay, mbere ya njokie kĩũria gĩaku, nĩ ngwamba gũkũhe main activities ya Alliance of Women in Coffee. Thĩinĩ wa Alliance of Women in Coffee, one of the main focus tũkoragwo ĩ kũ network, atumia makahota kũ network, na nĩkĩo ũraigua thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ tũtuĩkĩte affiliated to the international chapter. Thĩinĩ wa international chapter, he hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo kwĩna meetings, nĩ tũkũhota gũkorwo all the countries iria irejistĩte na international women club chapters nĩ ira meet, na nĩcio twĩtaga bi-annual meetings. The other activity tũkoragwo twĩnayo thĩinĩ wa membership nĩ trainings, na kĩama gĩkĩ gĩtingĩhota gũkorwo gĩgĩkĩra arĩmi othe trainings. Koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ gũ create alliance, tũga create that network. Thĩinĩ wa Kenya nĩ tũĩ twĩna organization ĩtagwo Coffee Research Institute, na nĩyo mandated gũkorwo ĩgĩka research ciothe cia kahũa na kũ disseminate the same. Koguo Alliance of Women in Coffee nĩ ĩkoretwo ĩkĩ network na Coffee Research Institute, na nĩgetha makahota hĩndĩ ĩrĩa mena arĩmi na arĩmi nĩ mabataire gĩthomo fulani, nĩ marahota gũtũhe officers arĩa mahotaga gũthomithia on the ground. Maga gũtũhe officers, nĩ matũheaga kinya materials. Ta rĩu ĩno nĩ material ĩdevelopetwo na Coffee Research Foundation on coffee nutrition. Koguo twĩna material ici, nĩ tũhotaga gũthomithia arĩmi arĩa me registered na organization ĩyo. The other thing ĩrĩa tũkoretwo twaiga, atumia matikoretwo me in the forefront ya kahũa. Koguo ona information nyingĩ matikoretwo menayo. Koguo nĩ tũcreataga kĩndũ twĩtaga exchange visits. Twagĩa na mũcemanio kũndũ ta Meru, tũkahota kũ invite members othe na me thĩinĩ wa 10 counties. Twĩna Trans Nzoia, twĩna Bungoma, Twina Machakos, all those members nĩ tũkũhota kũ convene kũndũ ta Meru. That means members arĩa maroka Meru nĩ marahota gũthoma na members magathoma kĩrĩa arĩa kĩrathiĩ na maumĩte mbere. Mwena wa Bungoma Yeah, na kana nĩcio mwena tũreta exchange visit, nĩgetha ikahota kũmahe an eye opener. Makorwo makĩheo ũgĩ ũngĩ ũgĩ ũrĩa matararĩ ũngĩ na nĩ naguo. Ũgĩ wa maitho, tondũ ti hĩndĩ ciothe andũ makoragwo magĩthomithio ũgĩ wa gũthomithio na mabuku. Koguo nĩ mekũhota gũthoma kwĩ members arĩa makora, nao members acio nĩ megũthikĩrĩria aya angĩ. Tugacoka tũga create ĩrĩa ũkũnjĩrĩte mbere, marketing linkages. Alliance of Women in Coffee, at the moment tũtirendia kahũa ka arĩmi, no kĩrĩa twĩkaga, twĩna agũri a kahũa thĩinĩ wa kĩama. Koguo agũri acio a kahũa nĩ mahotaga gũka maka interact na producers. Ma interact na producers, nĩ mekũhota kinya kũ negotiate the price. The other packaging ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo, nĩ tũrahota kinya gũ pack. Angĩkorwo mũrĩmi ena licenses ciake ciothe, kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũhota gũ facilitate mũrĩmi ũcio akahota gũ pack the finished product na akamĩhe kinya label ya kĩama, na nĩgetha akahota gũkorwo akĩmarket. Akĩmarket. So the organization itself, it creates a network for the women in coffee, nĩgetha mahote gũkorwo makĩget the necessary services. Nĩ weka wega mũno nĩ kũhutia hau, tondũ tabarĩra ĩno itũ ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru, tugaga oro rĩngĩ atĩ ĩho na nĩgetha tũhote gũteithia mũrĩmi, tũhote gũtaha ũgĩ kuma kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũgĩ rĩu tawe, na nĩgetha ũgĩ ũyũ tũrataha rĩ, mũrĩ mwĩroreri e mwena ũrĩa nĩ ũkorwo akĩnyita. Na he kĩũria itagakũrĩria mũrĩmi ta rĩu, nĩ wagweta ũhoro wa wĩ mũrĩmi kana wĩingĩrĩte thĩinĩ wa organization ta ĩno rĩ, ũrĩa mũrĩmi angĩhota gũteithĩka, na uga atĩ mũrĩmi no akorwo ena njĩra nene kana ena platform ya gũkorwo no ahote kwendia kahũa gake arĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kana thĩinĩ wa organization ĩno. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkinyanĩria, kana mabataro marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkinyanĩria nĩgetha akĩingĩre haha na nĩgetha ahote gũteithĩka? Tondũ njugaga nĩ wega tũmenye kana mũrĩmi e mwena ũrĩa rĩ, kana nĩ arateithĩka kana nĩ arahinyĩrĩrĩka, na handũ ha kũhinyĩrĩrĩka rĩ, nĩ kaba agĩikie kĩndũ mũhuko. Nĩ harĩ njĩra tũngĩ mũndũ ageragĩra nĩgetha akĩingĩre mũkore? Okay, nĩgetha ũtuĩke mũmemba wa kĩama gĩkĩ, he conditions iria icetetwo. Thĩinĩ wa metha yakwa nĩ ũrona ndĩna brochures igĩrĩ. Ndĩna the first generation, ĩno nĩyo twathondekire kĩama kĩambĩrĩria in 2009, and the pioneer members of the first generation, kũringana na mbica ĩyo, twarĩ kwa mũrĩmi, a single mother ena kahũa itina 200. Koguo ena nĩ raithi mũno gũkorwo ũkĩingĩra kana gũtuĩka mũmemba wa kĩama gĩkĩ. The second generation nĩ ya registration ya kĩama, na kĩama gĩkĩ kĩa registerwo in the year 2011 by the NGO Council. Koguo we are an NGO organization or non-governmental organization, na nĩgetha tũ register hena rules iria ciacetirwo. Watho wa mbere, mũndũ wothe gũtuĩka mũmemba no nginya akorwo ena passion ya kahũa, either nĩ wĩra ũrarutĩra kahũa kana nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa one of the organizations ya cia kahũa, kahũa, kana wĩ mũrĩmi, irrespective kana wĩ mũrĩmi mũnene kana mũrĩmi mũnini. Na ũcio nĩ watho wa mbere. And then no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka kũringana na katiba itũ ũrĩa yugaga, mũndũ mũgima no ũhotire kwĩmĩkĩra decision wakinya mĩaka 18. Oh, koguo to nginya mũndũ akorwo na mũgũnda? To nginya ũkorwo wĩna mũgũnda, no ũkorwo ũkĩheana other services, na nĩcio ngwendaga gũkũhe categories iria twĩ nacio. Twĩna four categories cia membership. The first category nĩ arĩmi aya mathondekire the first generation, na nĩo twĩtaga smallholder farmers thĩinĩ wa societies. Arĩmi acio me thĩinĩ wa societies, nĩ tũrenda their voice ĩkorwo ĩkĩiguĩka, na the voice yakwa ũmũthĩ ndĩngĩiguĩka angĩkorwo ndarũgama ndĩ nyiki. Koguo thĩinĩ wa group ĩno ya smallholder farmers, maregistaga in groups of a minimum of 25 members. Thĩinĩ wa group ĩyo nĩ tũramenya angĩkorwo nĩ society plan, society ĩyo ĩna members 25, members acio twĩna uwezo wa kũmatrain kana kũmalink nĩ ũndũ wa ũingĩ wao. Angĩkorwo ena issue ĩrathiĩ na mbere tũngĩenda gũteithĩrĩria society ĩyo, nĩ tũkũhota kũmateithĩrĩria knowing twĩna members 25, but as an individual member ndũngĩhota gũkorwo wĩna impact. Second category ya membership nao nĩ medium and large estate owners. Medium and large estate owners nĩo matuĩkaga registered nĩ Coffee Board or Coffee Directorate today. No mahote gũkorwo mena pulping license. Na no mahote gũkorwo magĩpakĩra kahũa na no mahote gũkorwo makĩenderia smallholder. Matingĩhota gũkorwo makĩenderia tondũ no nginya mathiĩ through the society, but the medium estate and the large estate nĩ mahotaga gwĩkonyorera kahũa kao na no mahote kinya kwĩenderia. Koguo ĩno nĩ group ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩ benefit thĩinĩ wa marketing ya kahũa through the organization directly. The other group nĩ ya service providers. Twĩna service providers. Nĩ ũrenda kahũa gathaka, kahũa ta kau ũrona thĩinĩ wa bulletin ĩno, na nĩgetha ũproduce kahũa gaka ĩ, nĩ ũrabatara inputs, nĩ ũrabatara a trainer, not necessarily from the government institution. Koguo andũ acio othe tũmaringanagĩra tũkameta service providers, and they are very important people tondũ kahũa twendagia na gĩkombe. Kahũa kau kangĩaga kũrĩa ũrĩa kagĩrĩire, kangĩaga kũrora ũrĩa kagĩrĩire, na kangĩaga gũkonyora ũrĩa kagĩrĩire, gatingĩkũhe gĩkombe gĩthaka. Koguo nĩ andũ tũkoragwo tũkĩ accommodate thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. The other group nĩ ya traders, marketers, roasters. Na acio nĩ group ĩmwe ĩkoragwo ya bata mũno tondũ mũrĩmi ũrĩa akoretwo akĩhinyĩrĩrĩka biũ, ũrĩa tũreta smallholder farmer, medium scale farmer and large scale farmer, nĩ ũndũ wa kwaga information, hĩndĩ ĩrĩa oka alinkwo na marketer, nĩ ahotaga kũheo information na akahota kinya kuonio njĩra ya ũrĩa kahũa gake kangĩhota kwendio na kahote gũfetch mbia njega. Kahũa kega thĩinĩ wa Kenya, tũngĩaria ũhoro wa premium grains, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩhwo below $400 for premium grains. Twaria ũhoro wa kahũa, tũtiaragia ũhoro wa kahũa tondũ arĩmi aingĩ megũka na kahũa of low quality, yet nĩ marenda mbia njega. Koguo twaragia ũhoro wa premium grain with good coffee, good cup, yes. Oh, nĩ ũndũ mwega na ngakena mũno. Kwanza hau ũragweta ũhoro wa mũrĩmi gũkorwo akĩrũmbũiyo, tondũ tugaga mũrĩmi angĩaga kũrũmbũiyo nĩ twathira, mũtumia angĩaga kũrũmbũiyo rĩ thĩinĩ wa society itũ rĩ, nĩ twathira. Na nĩkĩo ona ngwethete, tondũ ndanaigua ũhoro wa organization ĩno, no ngũigua nĩ ngũgwetha na rĩ ngwĩciria no wega tondũ nĩ wonete mahinda ma gwĩtĩkĩra gũka na nĩgetha ũtwarĩrie kana warĩrie mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, nĩ tondũ kwĩ andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno. Andũ nĩ makinyĩte handũ nginya rĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩ atĩ nĩ matiganĩire na nĩ matiganĩirie na nĩ matiganĩirie mũmera wa kahũa tondũ rĩngĩ nĩ marauga gũtirĩ mbia, no ũratwĩra kwĩ mbeca thĩinĩ wa kahũa. Haya, apart from gũkorwo kwĩna mbeca thĩinĩ wa kahũa rĩ, Coffee Research Institute ĩno ta rĩu nĩ watwĩra nĩ mateithagĩrĩria mũno arĩmi nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria kũmahe information. Ĩ mũtumia ũyũ waheo information, nĩ akĩheo information ĩ, nĩ akĩgatha, nĩ amenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrora kahũa gake kana ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtungata kahũa gake, nĩ akĩrĩkia, nĩ agatungata, nĩ gakinya atĩrĩrĩ, nĩ atwara kahũa gaka nginya thĩinĩ wa gĩthĩi gĩa kahũa, nĩ agatiga, mbeca nĩ ciakinya no itinamũkinyĩra, mwĩkaga atĩa? Okay, ngwĩciria he andũ itekũgwetete thĩinĩ wa mũtumia ũyũ twaiga nĩ atwara kahũa gake thĩinĩ wa gĩthĩi. Ũndũ wa mbere, tũkĩambĩrĩria developing ya these groups, to nginya atumia acio othe makorwo mena namba thĩinĩ wa society, no tũmĩkaga sure by the time gĩkundi gĩkĩ kĩrakũra, each and every member nĩ atuĩka a member of that cooperative society. Benefits cia gũtuĩka atĩ nĩ watuĩka a member of that cooperative society, maũndũ mothe marĩhĩtũkagio thĩinĩ wa cooperative society nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya. Angĩkorwo mbei nĩ ĩrathiĩ thĩ, andũ arĩa angĩ makĩaria, wĩna an opportunity ya gũkorwo nawe ũkĩ voice out. Ũkĩheana mũgambo waku. Ũkĩheana mũgambo waku. Twaiga thĩinĩ wa coffee industry, all the organization, gũtirĩ kũndũ tũngĩhota gũfikia the one third, no kĩrĩa kĩratũma twage one third, especially thĩinĩ wa cooperative society, nĩ ũndũ wa kwaga membership. Sawa sawa. Tondũ korwo atumia othe Nĩtũgũcokereria thutha wa nĩmahota ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũke tũigue mũtumia ũyũ rĩ ũrĩa agũkorwo agĩteithĩka. Ndũgagĩthiĩ haraya.